wĩkanĩirie gakiumbu ka rumu igĩrĩ na thaa ici wĩna mĩaka 40 ndũra advance ũtũraga handũ hau, you have a delay. Na nĩ pattern ĩrathiĩ ĩgĩcokagĩra. Rĩu nĩ mũthikĩrĩria wĩrorere mũtũrĩre waku, wĩrorere mami witũ rĩ matiganire na baba angĩrerwo nĩ single mother, na niĩ ndirarerwo nĩ single mother. Mũirĩtu wakwa nake nĩ arahikire, nĩ aratiganire na mũthuri wake. Brother ciakwa rĩ nĩ ihikanagia, ciahikania atumia nĩ matũraga, airĩtu aitũ rĩ nĩ mahikaga, mahika rĩ nĩ matũragia kĩhiko. Gwitũ nĩ tũrutaga biacara ĩgatherema, kana tũkoragwo na delay, ngombaga mbeca cigĩthira. Maũndũ marĩa manahĩtũkĩra aciari aku no makorwo nĩmo maragũthumbũra nginya thaa ici. Curses iria ciathumbũrire aciari aku, giants iria aciari aku mahũranaga nacio, no gũkorwo nĩcio onawe ũrahũrana nacio. Giants iria we ũhũranĩte nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no cikorwo nĩcio ciana ciaku cirarũa nacio nginya ũmũthĩ ũyũ. Be it poverty, mĩrimũ, marital issues, mathĩna ta mau no makorwo marĩa aciari aku marũaga namo na marĩa we ũrarũa namo no mo ciana ciaku cirarũa namo. Nĩngenete nyambe njokerie andũ arĩa hĩndĩ ĩrĩa twaire program ĩrĩa arĩa mahũragĩra Kenya, nja ya Kenya, ona arĩa makomentaga hau either negatively or positively. Comment cianyu nĩ ndacithomire, na arĩa manyandĩkagĩra SMS, WhatsApp, kũhũra thimũ, Ngai amũrathime mũno na tũthiĩ na mbere gũikara mitambo-inĩ ĩno ya Bamase na gĩtugĩ kĩa mwĩhoko. Amen. Asante sana, karibu sana. Na nitoke na ndiko watu nawe. Rĩu mũthenya wa mũthĩ toka kwaria ũhoro wa generation curses. Kana Irumi cia ndira cia ikuũ kĩnĩkĩo kĩega. Yes. Na no twende twambĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ, Kĩrumi nĩ kĩ? Nĩ thengio mũno Bamase. Nĩ tondũ wa kũria Kĩrumi nĩ kĩ. Kĩrumi rĩ nĩ mũgambo kana mĩario kana mahoya, na mĩgambo ĩno kana mĩario kana mahoya cikoragwo cirongoreirie mũndũ kana kĩndũ kana handũ kana andũ. Koguo mũndũ ekĩũmbe no arumwo, handũ no harumwo, andũ no marumwo, ona ũndũ no ũrumwo. Ĩyo nĩ definition ya mbere ya Kĩrumi. Definition ya kerĩ ya Kĩrumi rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa mũhũthũ kũrĩ andũ arĩa angĩ ũkoragwo wĩ mũritũ he mũndũ fulani. Atĩ kaũndũ karĩa andũ angĩ mekaga no hũthũ rĩ wanjĩra define Kĩrumi. Kaũndũ karĩa andũ arĩa angĩ mekaga no hũthũ harĩ wega karitũ. Na Kĩrumi rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo na roho wa gũcoka na thutha kana gũtũra handũ hamwe, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ backwardness and stagnation. Kĩrumi nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahoya maku mahanaga ta mataraiguĩka, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũaga na kũhihinyana na mahinya marĩa atarĩ na ũhoti wa kũmahũra na kũgiana namo na kũmahota. Ĩyo nĩyo definition ya Kĩrumi. No to define makĩria ma definition igana rĩmwe, no reke twambe tũkĩoe icio mũthikĩrĩria witũ. Oya, na Kĩrumi nĩ mũgarũ na kĩrathimo. koguo angĩkorwo ũtarĩ mũrathime ndĩreciakĩtio kĩrĩ mũru. No tiguo ndĩragĩciria tondũ nĩ opposite. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore Kĩrumi gĩtagwo delay, backwardness, stagnation, na tũkũrora mũtũrĩre wa mũthuri wĩtagwo Tera. Tera rĩ nĩ ithe wa Ibrahimu. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩrĩo Genesis, kuma Genesis chapter 1 to Genesis chapter 10. Yaragia ũhoro wa Ngai akĩũmba thĩ na Adamu nao. Agĩcoka Adamu akĩĩhia akĩingatwo Edeni, Kaini akĩũraga mũrũ wa nyina Abel. Tũgoka ũhoro wa Nuhu na Enoko na Lamech, who was the first polygamist. Nĩ warĩ wa mbere kũhikia atumia erĩ thĩinĩ wa history ya Bible. Alafu tũgoka Genesis chapter 9 tũkaria ũhoro wa mũndũ wetagwo Nimrod wakĩte mũnara wa Babeli, na tũgakinya chapter 10
N'ibuku rĩa Genesis rĩ rĩkoragwo na chapter 50. Koguo kuma chapter 11 to chapter 50, the 40 chapters of the book of Genesis yaragia ũhoro wa mũthuri ũmwe wetagwo Tera na generation yake. Naguo nĩguo ndĩrenda tũrore ũrĩa the curse of delay yatũmentire 40 chapters, the 6th generation of Tera. Tera rĩ arĩ ithe wa Abraham na moimĩte bũrũri wĩtagwo Mesopotamia. Na andũ arĩa tũthomaga Bible kana Bible scholars twĩtaga Mesopotamia nĩ tũgwĩtaga Chaldean, the land of Chaldea, kana tũgagwĩta Iraq, na nĩho mũgũnda wa Edeni gũtuĩkaga warĩ kũringana na history ya mũthomi wa maũndũ ma Bible na mĩtugo ya Yahudi wetagwo Josephus, nĩguo atwĩraga. Ngĩenda kũmenya ũhoro wa history ya Bible rĩ no thome mabuku metagwo The Antiquities of Josephus, nĩ megũkwĩra. Na kuguo kiugo Tera Bamasi na Kate, Tera nĩ kuga delay. Ithe wa Ibrahimu wetagwo delay. Tera nĩ kuga gũcererwo kana gũcerithĩrio. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa nyina amũheire. Ndiũĩ kana acereirwo kuma nda ya nyina kana nĩ maũndũ make megucagia, no nyina amwĩtire Tera gũcerithĩrio na agĩcoka akĩmwĩta mũndũ wa gũcangacanga hatarĩ na mũbango wa ndara, kana akĩgĩa na spirit of vagabond, kukosa kutulia. Na ũngĩthoma Genesis chapter 11 rĩ, generation kana andũ arĩa mokire mbere ya Tera magĩte ciana mena mĩaka 29 to 35. No twakinya he Tera na nĩho ndĩrenda tũthomere ũcio wĩtagwo delay. Genesis chapter 11 verse 26 nĩho Tera ambĩrĩirie kũgĩa na delay, na nĩho agĩire na mwana acereirwo, no andũ arĩa angĩ magĩaga na ciana me young. Genesis chapter 11 verse 26 tũthomere. Na mwĩra witũ akĩhingũraga Bible kĩambĩrĩria 11 mweri wa 26 ye kĩoke gĩkauga atĩ nake thome thoma. Okay. Nake Tera arĩ wa mĩaka 70 nĩ aciarĩirwo ciana ithatũ, Abrahamu, Nahori na Harani. Nĩguo atĩ Tera ena mĩaka 70, no ũngĩthoma andũ acio ana hau thutha maciaraga mena 29 to 35. No mũndũ ũyũ wĩtagwo delay nĩ tondũ arĩ na kĩndũ gĩa gũcererwo. Aciara mwana wa mbere naho Abraham and Haran agĩire na mĩaka 70 years, koguo aciarire eguka. Na ndĩrenda tũrore ũhoro wa generation curse, nĩ tondũ kĩrumi kĩa generation rĩ nĩ kĩndũ gĩtaga pattern of negativity. Maũndũ mekĩkaga matarĩ mega kũrĩ andũ matarainie na makuhainie na andũ makuhanĩrĩirie, a pattern of negativity. Tera ena mĩaka 70 nĩguo agĩire mwana wa mbere, tondũ nĩ kwarĩ na bloodline, kwarĩ na DNA ya kĩrumi, na tondũ nĩ agĩire ciana ithatũ, Haran, Nahor na Abraham. Tũngĩthiĩ Genesis chapter 16 kwambĩrĩria verse 16, nĩ tondũ kĩrumi kĩa ndĩra kiumaga from person to person. It is a bloodline curse. Na nĩkĩo medical doctors ũngĩgĩa cukari kana cancer kana blood pressure kana kĩbaba nĩ ekaga nyamũ ĩtagwo histology, akarora kana kwanyu nĩ ũragio nĩ ndagĩtarĩ. Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wanarwara mũrimũ ta ũyũ, nĩ tondũ science nĩ provaga atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ DNA na nĩ ĩtiganagĩrwo, nyamũ ciĩtagwo genes. Na koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho nĩ gũkoragwo na gũtiganĩra kwa maũndũ mega kana moru. Na tondũ Tera arĩ delay na arĩ na kĩrumi kĩa delay, mwana wake wa mbere wetagwo Abraham, ona kĩo kĩrumi gĩkiuma kwĩ mũthuri wetagwo Tera gĩgĩkinyĩra Abraham nĩ tondũ nĩ ũndũ watambanagĩrwo. Na tũthomere Genesis chapter 16 verse 16. Kuma verse 16 ĩraiga Biblia kauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ibrahimu arĩ wa mĩaka 86. Thiĩ na mbere ndakinya mũico. ambia 15. Yes. Genesis chapter 15
I mean 16 verse 15 and 16. Okay. Na rĩrĩ Hagari agĩciarĩra Ibrahimu kahĩĩ nake Abraham agĩgatua Ishmaeli. Hĩndĩ ĩyo Ibrahimu arĩ wa mĩaka 86. Ati tuona baba wao Tera nĩ acereirwo nĩ kũgĩa mwana wa mbere. Na tondũ kĩrumi nĩ gũtiganĩrwo gĩtiganagĩrwo. Tera aciara mwanake wetagwo Abraham. Kĩrumi gĩgĩtamba kuma kũrĩ thĩ gĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ ena mĩaka 86 nĩguo agĩire mwana wa mbere wetagwo Ishmaeli. Nĩguo nake Ibrahimu rĩ nĩ agĩire mwana wetagwo Isaac. Na Isaac yonake nĩ tondũ nĩ ũhoro wa gũtiganĩra, the curse of delay, maceragĩrwo nĩ kũgĩa ciana. Ũrĩa mũthikĩrĩria aratũthikĩrĩria thaa ici, ũrĩa kwanyu mũceragĩrwo nĩ kũhika, ũrĩa mũceragĩrwo nĩ gũtherema, na ũrĩa ũgeretie kuoya visa. Andũ maũndũ marĩa mahũthũ kũrĩ andũ harĩ we magakorwo maritũ. Kwĩ mũndũ tũrarĩria thaa ici nginya visa yake nĩ delayed, ndiumaga, passport ndiumaga, kĩbandĩ gĩtiroima. Nona maũndũ ma delay, pattern ya delay. Abraham nake akĩgĩa mwana wetagwo Isaac, na nĩ tondũ nĩ kwarĩ na DNA ya delay thĩinĩ wa family ya Tera ũrĩa arĩ we delay. Wathoma ibuku rĩa Genesis chapter 25 verse 21. Tatathomere wĩigue onake Isaac agĩcererwo. Kĩambĩrĩria 25 verse 21. Onake agĩcererwo nĩ kũgĩa mwana. Tatathomere wĩigue. Rebeka arĩ thata. Na koguo Isaac akĩmũhoera Ngai. Akĩmũhoera. Yes, nake Mwathani akĩigua mahoya make. Rebeka akĩgĩa nda. Koguo rĩ Biblia ĩtwĩraga Isaac ahikanirie na mĩaka 40 no tondũ DNA ya delay mũirĩtu wothe wahikaga kwa family ya Tera automatically atuĩkaga thata. Wanyita na kwĩ mũndũ mũngĩona nake nginya mũtũrĩre-inĩ wa kĩhiko mũndũ ũcio atũme mũtũrĩre waku ũthũke. Nĩkĩo wonaga airĩtu angĩ mũndũ arĩ mũthaka mũno atanahika, arĩ mũndũ nyarari, mũndũ arĩ na ririketi, no ahika rĩ ũkona nĩ achapire piũ, yani nginya wacemania nake ndũngĩmwĩrirĩria. Mwanake warĩ mũthaka no nĩ anyitanire na mũndũ wĩna delay na stagnation na backwardness na setback. Ũkona mwanake ũcio nĩ athirirwo nĩ riri. Nginya mawĩra-inĩ no wandĩke mũndũ wĩna mũndũ ũngĩtũma mũtũrĩre waku kana biacara ciaku ciambie gũthiĩ. Isaac nake tondũ arĩ wa rũciaro rwa Abraham rwa Tera agĩire mwana ena mĩaka 60. Othe magĩaga ciana nĩ tondũ bloodline curse ya delay yaceraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Tera. No ngĩthoma ibuku rĩa Genesis chapter 30 verse 1 nĩ tondũ onake Isaac nĩ agĩire ciana, nĩ agĩire mahatha ũmwĩtagwo Esau na ũrĩa ũmwĩtagwo Jacob. Na tondũ family yarĩ na delay, yarĩ na stagnation, backwardness, and setback. Ũngĩthoma Genesis chapter 30 verse 1 ũkona kuma gwĩ Tera tũgoka kwĩ Abraham, kuma kwĩ Abraham tũgoka kwĩ Isaac, kuma kwĩ Isaac tũgoka kwĩ Jacob. Nake no wacereirwo. Tũthomere Genesis chapter 30 verse 1. Thoma ũigue nĩ Biblia. Na rĩrĩ Rakeli ndakoretwo aciarĩire Jacob mwana ona ũmwe, agĩkĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru, agĩkĩra Jacob atĩrĩ, he ciana kana ngue. Nĩreyonera atĩ delay yathiaga ĩgĩceraga thĩinĩ wa bloodline ya mũthuri wetagwo Tera. Ciana ciake cigĩkua kĩrumi kuma kũrĩ ithe, cigĩũka nacio citambanĩirie ona ũrĩa nginya thaa ici andũ aingĩ na atumia arĩa marathikĩrĩria, harĩa wagĩrĩire mwana wa mbere ũgĩtiga cukuru ũgakora noho mwana waku aragĩra mwana agatiga kĩ cukuru. Harĩa baba wanyu athĩnĩire mĩaka ĩrĩa baba wanyu mũtũrĩre wake wacokire na thutha, ũgakorwo nawe ũrakinya stage ĩyo nĩ tondũ roho wa delay ũkoragwo wĩkĩire andũ ceiling. Harĩa wageria ku break even kana wageria gũtũrĩkania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku,
igakwira gwitũ kwanyu gũtiahĩtũkĩte mũndũ ta haha na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marageria gũthiĩ America wageria gũkinya embassy visa cikaga gwĩka atĩa nĩ tondũ family-inĩ yanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakĩra hau na nĩ ũrenda gũkĩra harĩa family yanyu ĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga Bahamasi wone mũndũ kwao nĩ gũthĩni no nĩ atonga agacoka na kĩ nĩ tondũ roho ũrĩa nĩ ũgeragia gũkuonia atĩ ũrageria gũkĩra harĩa family yanyu ĩtarĩ yakĩra we nĩ wageria kũ break even nĩ wageria gũtũrĩkania ceiling ĩrĩa and the best thing hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ wakinya kiwango kana gĩkĩro kĩrĩa family yanyu ĩtarĩ yakinya kana andũ anyu matarĩ makinya the best thing angĩkorwo we nĩwe wa mbere kwanyu gũthiĩ university kana kũgũra ngari kana gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mekwo nĩ family ĩyo yanyu nĩ wagĩrĩire nĩ kũruta sacrifice na fasting otherwise no ũcoke kĩ thĩ so family ya Tera yatũraga ĩgĩaga na delay ya kũgĩa ciana ciothe ciaciarirwo nĩ generation ĩno maciarire twana metũguka na ũngĩthoma thĩinĩ wa lineage ya Tera Bahamasi na Kate nĩ ũkuona atĩ to kĩrumi tu kĩa delay gĩathĩnirie family ĩno no nĩ harĩ kĩrumi kĩngĩ gĩokire kĩanyitire family ĩno gĩetagwo the curse of being disinherited. The curse of being disinherited. Nĩ ngũkũhe example haha. We have biblical evidence, we have biblical example. The curse of being disinherited nĩ atĩ marigithathi marĩa moimire thutha generation ya Tera mothe gũtirĩ mũndũ first born wagĩaga na ũrigithathi wake. Othe makoraga ũrigithathi wao ũgĩthiĩ. Kwa mũhiano Ibrahimu aciarire ciana cigana? Aciarire Isaac. Ibrahimu aciarire Isaac na Ishmael. Na Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ishmael agĩciarwo rĩ baba warĩ na mĩaka 86 na Isaac agĩciarwo rĩ baba warĩ na mĩaka 89. That means the first born wa Abraham etagwo Ishmael. Matiganĩte na Isaac na mĩaka 13. Na Biblia ĩratwĩra atĩ Ibrahimu nĩ atũmire mũndũ gwĩtwo Ishmael age ũrigithathi na kũringana na mĩtugo ya Yahudi first born wa Kĩyahudi agayagĩrwo nuthu ya ũrigithathi nĩgetha ateithie family ĩno ĩngĩ yao nĩwe watigagĩrwo andũ aya angĩ na so Ishmael was disinherited agĩtunywo ũrigithathi wake na nginya kwĩ mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria thaa ici matũraga marũagĩra mĩgũnda ĩrĩa baba wanyu atigire na akĩandĩka will no nĩ ũtũraga ũmĩciragĩra you become disinherited. Kwĩna atumia matuĩkaga disinherited Bahamasi na Kate ũkarera mũndũrũme ũgacoka ũgatunywo ũkamũthondeka ndararĩ kĩndũ ũgacoka ũgatunywo ũkambĩrĩria wĩra mũnene mũno ũkaũthondeka ũgatunywo wĩra ũcio nĩ mũruti wĩra. That is being disinherited. Social injustices cigekwo against you ũgatunywo kĩrĩa gĩgĩaku. Ũngĩthiĩ na mbere ũrore mũndũ gwĩtwo Jakubu nĩ agĩire ciana igĩrĩ. First born wa Jakubu etagwo atĩa? Etagwo Esau. Second born etagwo Jakubu. Na ũngĩrora mũtũrĩre-inĩ wa Esau was disinherited. Nĩ atunyirwo ũrigithathi nĩ Jakubu nĩ tondũ bloodline ya Tera nĩ kĩũndũ mathiaga matiganĩire. It was a pattern of negativity. Ũngiuma he Jakubu atunya Esau ũrigithathi ũkoraga Jakubu nake nĩ aciarire ciana 12 na first born etagwo atĩa? Etagwo Reuben. Na Reuben nĩ anyitĩkanire na mahĩtia ma kuha mũhiki wa ithe wetagwo Bilha akĩmũtwara toro magĩkoma nake. Makoma nake Reuben agĩtuĩka disinherited agĩtunywo ũrigithathi wake ũgĩthiĩ kwĩ Jusufu ũrĩa wendirio kũ? Misiri. Nĩguo kana tiguo? Ũngĩthoma ũhoro wa Jusufu ũcio wendirio Misiri athiĩ bũrũri wa Misiri nĩ agĩire ciana igĩrĩ agĩtua mwana ũmwe Manase kuga gatagatĩ ka mathĩna nĩ nyonete Ngai. Agĩcoka akĩgĩa ũngĩ wetagwo Ephraim nake baba wao oima Canaan morĩra ng'aragu mathiĩ itũũra rĩetagwo Goshen kana province
yetagwo Goshen kũrĩa Misiri. Hĩndĩ ĩrĩa athire gũkua nĩoigire areherwo ciana ciake acirathime. Na handũ ha kũrathima guoko kwa kũrathima ũrĩa warĩ firstborn gũkĩhĩngĩcithanio gũgĩthiĩ kwĩ secondborn. Nĩ tondũ family ici ciatuĩkaga disinherited. In fact nĩguo ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, hau ha kĩrumi gĩkĩ kĩrĩ bloodline curse gũcaria kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩa ndĩra. Ũndũ ũyũ rĩ, andũ aya kaĩ gũtarĩ mũndũ wacanũkaga, kaĩ gũtirĩ na rugha ĩratũmĩrwo thikũ ici, akona atĩrĩrĩ, andũ haha rĩ andũ haha nĩ hecokera. Ta rĩu guka witũ ahanaga ũũ, mũthee wakwa nake ahanaga ũũ, na niĩ ndĩcania ũyũ nĩ hahanaga ũũ. Gũtirĩ mũndũ wacanũkaga kana no kĩũndũ gĩũkaga gĩkerehe. Nĩ rĩu nĩkĩo tũrathomithia mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo andũ arĩa mekĩte medical science mathire magĩthoma nyamũ ciĩtagwo DNA, makĩ-identify atĩ nĩ gũtiganagĩrwo kĩbaba, nĩ gũtiganagĩrwo diabetes, nĩ gũtiganagĩrwo asthma na pressure, nĩ gũtiganagĩrwo mĩrimũ ya gĩthemba kĩu. So na ithuĩ nĩkĩo tũrathomithia mũthikĩrĩria nĩgetha on spiritual matters ethime, arore kana kwao nĩ gũkoragwo na ndire, arore kana nĩ athire America kana Australia kana Canada kana Ngeretha kana Germany kana Dubai kana Qatar. Arore kana we kuma hĩndĩ ĩrĩa oimire gũkũ Kenya agĩthiĩ gũthũkũma mĩaka ĩrĩa yothe aikarĩte kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna ndire. Nĩ tondũ ũrathiĩ mũndũ agathũkũma mĩaka 10 agaka maburoti agatherema agathegea, no we ndũratherema. Wanyita wahikanĩirie gakiumbu ka rumu 2 na thaa ici wĩna mĩaka 40 ndũra advance, ũtũragwo handũ hau, you have a delay. Na nĩ pattern ĩrathiĩ ĩgĩcokagĩra. Rĩu nĩ mũthikĩrĩria wĩrorere mũtũrĩre waku, wĩrorere kana mami witũ rĩ matiganire na baba angĩrerwo nĩ single mother, na niĩ ndĩrarerwo nĩ single mother. Mũirĩtu wakwa nake nĩ arahikire, nĩ aratiganire na mũthuri wake. Brother ciakwa rĩ nĩ ihikanagia, ciahikania atumia nĩ matũraga, airĩtu itũ rĩ nĩ mahikaga, mahika rĩ nĩ matũragia kĩhiko. Gwitũ nĩ tũrutaga biacara ĩgatherema kana tũkoragwo na delay, ngombaga mbeca cigĩthiraga. Ũgakomba mirioni ũkaiga wĩra, no at the end of the day ũgakora biacara ĩyo ndĩna gũteithia, ndũrĩ na biacara, ndũrĩ na indo iria ũgũrĩte cia kwendia materials, no wĩna mathirĩ nĩ gũtahwo ũratahwo. Ũgakora wagũrĩte ngari, wakombete rũni ũgakũgũra ngari ya mirioni, no ũgakorwo ũramĩendia 300,000 kana ũgatahwo. So mũthikĩrĩria nĩ ethime rĩu one, tondũ na mapasta nĩ makoragwo na spirit of delay. Ũkona pastor atũraga na ashirika 5, ndara advance, barrenness. Nona ndirĩ ĩrehaga barrenness. Barrenness nĩ ũthata. Ũthata nĩ kwaga maciaro, productivity. Ati nginya biacara ĩrĩa ũrutaga rĩ ndĩtheremaga. Wewe umanagia na kũgũra product cia kambuni ũkaiga, ũkoimania na kwandĩka andũ wĩra ũkamarĩha, ũkoimania na gũkombora nyũmba ũkarĩha rent ya biacara. No biacara yaku ndĩtheremaga, ndiumaga hau nĩ tondũ wa kĩ? Wa delay. Ndacokia kĩũria mũno. Ũkĩenda kũmenya root kana ũkĩenda gwĩthuthuria wagĩrĩirwo gũcoka na kũu thutha thĩinĩ wa lineage ya family. Yes, nĩgetha wĩmenye rĩ, nĩ ndĩrona athuri aya traditionist aya maragia ũhoro wa ngomi na andũ a mathĩnjaga mbũri. No nginya biblically, no nginya wĩtuĩrie ũmenye kana history ya kwanyu ĩna gathĩna. Na andũ arĩa me history ya gũthoma nĩ mathomaga, andũ arĩa me history ya gũtonga nĩ matongaga, na andũ arĩa me history ya gũthĩna mũthiaga na mbere na gũthĩna. Na ũndũ ũyũ no wĩcokere nginya handũ harĩa andũ atongu, ũgakora guka witũ atongete agĩkinya kiwango fulani agĩthira, baba witũ akĩambĩrĩria biacara agĩtherema agĩkinya handũ fulani agĩthira. Ona niĩ ndĩrambĩrĩirie biacara, kĩrumi gĩũkaga na pattern, nĩ ũndũ wĩcokagĩra. Ũkona family o hĩndĩ mwaka mweri fulani nĩ gũkuagwo. Wanyita mũtumia waku wa mbere harĩa ũrĩire mweri wa 8, wa kerĩ akĩũrĩra mweri wa 8, wa gatatũ mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie kana mũndũ ũrĩa mwarĩ ndũgũ, ũgakora he mweri fulani kĩmani akĩndiga hĩndĩ fulani mwaka fulani, ũkona mweri ũcio nĩ hĩndĩ ĩyo.
hindi fulani niguo ng'ania wa ira gwandigire, hindi fulani niguo Mwangi anjehereire. Nginya murimo urore kana hena pattern thiini wa muturire waku ati hindi fulani niguo mundu wanyu arwaraga, mbeca igathira. Na nginya pattern ino no icokere wone hindi ria wacokaniriria mbeca thiini wa muturire waku ni hokaga gi pattern either kimutino gĩa kũrĩha kana mũrũgu akahũra mũndũ kana akanyitwo, mbeca ciaku igathira na mathirĩ. Mũthikĩrĩria arore kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake hena history ya kaũndũ gĩacokagĩra. Watigĩire school form 2, mũirĩtu waku atigĩire form 2, waingatĩtwo nyũmba handũ fulani wakomborete, mũirĩtu waku aingatĩrwo hau, mamu wanyu matiganĩte na baba wanyu mena miaka fulani, nawe mwatigana na miaka fulani. A pattern, kaundu karathie kahanaine karekeka. Tekeje turia kiuria giki kirehagwo niki giki giakurania ri kirehagwo niki? Kirumi ndakwira atiriri, kirumi wa mbere ni kiuria kiega muno. Kirumi ni kirehagwo ni mehia. Nwanyita kirumi no kirehwo ni mehia. Baba wanyu ba masina Kate, baba wanyu angikorwo ni ekite kaundu fulani Ngai ndangĩhenania, oigĩte na andũ nĩ meraga andũ haha, Jesu nĩ atukuire irumi ciothe. Jesu akuire kĩa mehia. Mũndũ wothe wĩ gũkũ mũhuro wa riũa aciaragwo na kĩrumi kĩa mehia kuma he Adamu. Na nĩkĩo Jesu mamu wa Jesu na baba wao matingĩakomanirie nĩgetha Maria agĩe nda. Nĩ tondũ mangĩakomanirie Jesu angĩarĩ na DNA ya Adamu ya mehia. Koguo thakame ya Jesu ndĩngĩahotire gwĩka atĩa? Gũthambia mũndũ. Nĩkĩo nĩ Roho Mũtheru wekĩrire Maria nda nĩgetha thakame ya Jesu ĩkorwo na DNA ya Ngai, nĩgetha qualify gwĩka atĩa? Gũtheria mũndũ. So Jesu akuire kĩrumi kĩa mehia. Na ũngĩtũthomera Ephesians chapter 6 from verses 11. Yes. The Bible says, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against the flesh and the blood. About we wrestle not against flesh and tũtiruaga na mwĩrĩ na thakame, but against principalities ni mohoti, against powers, na mahinya, against the rulers na of the darkness. Aduma. Uyu ri ni Paulo, na umenye Paulo oka thutha wa Jesu gukua. Jesu agioka kwabo, Paulo ndaroneka mbica-inĩ. Is not in the scene. But after Jesu kwabo na the infilling of the Holy Ghost, Roho Mũtheru ingĩra andũ rĩ, nĩguo Paulo oka. Na maũndũ marĩa Paulo andĩkaga haha, you have to believe them. Nĩ tondũ Paulo arĩ na degree ici, arĩ na PhD igĩrĩ. Paulo arĩ na PhD ya law na philosophy. He was a learned fellow. Na arĩ mũndũ mũthomu, wathomete nginya mawatho ma Pharisees. Na nĩ arakwĩra tũtiruaga na mwĩrĩ na thakame, no tũruaga na mahinya. Meaning thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ forces and powers, principalities, mahinya na mohoti marĩa matũmaga mĩtũrĩre ya andũ ĩtũre na thĩna na kũhotana. Koguo kĩrumi nĩ kĩrehagwo nĩ mehia. Na Biblia yugaga nĩ ngakinyanĩria ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa kaigana. Ti Biblia yugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy. Koguo no ũrumwo nĩ tondũ wa mehia marĩa aciari aku mekĩte. Baba wanyu arĩ mũici, arĩ mũtunyani. Baba wanyu nĩ ekaga maũndũ moru. Ta rĩu ũngĩrora family ya Mundiawori rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga family ya Mundiawori nĩ andũ athomu? Nĩkĩ gĩtũmaga ũyũ nĩ public figure tũtingĩnyitwo nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa John Waluki na mũndũ wa family ya Mundiawori merirwo nĩ igoti macange mũndũ milioni 500 marĩhe nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa ya mbembe? Gwathire atĩa? Family ya Mundiawori mathondekire ka WhatsApp group ga kũrĩhĩra sister yao 500 million. Family ĩgathondeka ka WhatsApp group na makĩrĩha nĩkĩ? They are billionaires. They are very rich.
marutĩte ũtongoria ũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na matiando Uganda nĩ ũgũthoma ũhoro wa Perpetua and Felicitas missionaries mambia kũragwo na kũninwo guka wao amanyitire akĩmahe gwa gwaka kanitha akĩmahe gwa gũkomana gĩa kũrĩa na akĩmahitha gwake. They are reaping kuma family ĩrĩkũ kuma gwĩ ciĩko ciake cia maithe mao. So maũndũ marĩa nginya ũreka thaa ici no matũme ciana ciaku nginya rũciaro rwa kana cikarĩga. Koguo kĩrumi nĩ gĩtũragio nĩ maũndũ marĩa manekwo nĩ andũ arĩa maneka atĩa Bamaso anaigua kũndũ gũtatheremaga ndũngĩiga biacara hau gũthereme. Tũtarĩu kwa mũhiano rĩ reke ngũhe mũhiano wa handũ Kagundoro okorwo nĩ rwathiĩ Njirũ nĩkĩ gĩtũmaga Njirũ ndoyo ĩtakũraga na nĩ main road na hau hagĩrĩirwo gũkorwo na petrol station supermarket biacara manene. Njirũ ndĩkũraga nĩkĩ? Nĩ tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũkũigua hĩndĩ ĩrĩa harenjagwo barabara kwarutagwo nguru biacara-inĩ ya mũndũ menjeire gũkarutwo nyoka biacara-inĩ ya mũndũ harĩa Njirũ ti kũnene Njirũ na mũthikĩrĩria ũthiĩ wĩrorere Njirũ ũrũgame hau Njirũ wone nginya Njirũ ndũngĩtĩkĩrio kwendia omena nĩ tondũ andũ arĩa maikaraga hau matikenagio nĩ thamaki irĩkũ nĩ tondũ harĩ ũrĩa ciĩkaga andũ arĩa marutaga wĩra na mahinya marĩkũ. So handũ hau ũgakora kwĩ handũ harumagwo na handũ hau no ngĩthiĩ kũigĩra wĩra hati succeedaga. Kĩrumi kĩngĩ kĩanyitire lineage ya Tera nĩ kĩrumi gĩacokerire hĩndĩ ĩrĩa Ibrahim athire bũrũri wa ũgeni ahenanirie atĩa Sara nĩ mwarĩ wa nyina nĩguo ahenanirie na tondũ nĩ generational curse. Isaka nake athiĩ bũrũri wa Gerari ahenanirie atĩa Rebeka mwarĩ wa nyina. Koguo ũndũ ũcio nĩ wecokagĩra thĩinĩ wake wa lineage. Ũngĩrora mwana wĩtagwo Lawi the 12 sons of Jacob, Lawi hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa nyina wetagwo Diana anyitirwo nĩ kĩmwana gĩa bũrũri ũrĩa mathire makĩhithũkĩra irui na magĩcigĩra ngero. Baba wao akĩmũruma kĩrumi kĩa maraka nĩguo hĩndĩ ĩrĩa pronounceaga irathimo na irumi gwĩ ciana ciake 12. Na ũngĩthoma ũhoro wa Musa nĩ tondũ arĩ wa lineage ya Levi onake ekire atĩa agũthithanirie maathani nĩ tondũ wa maraka. Maũndũ marĩa manahĩtũkĩra aciari aku no makorwo nĩmo maragũthumbũra nginya thaa ici. Curses iria ciathumbũrire aciari aku, giants iria aciari aku mahũranaga nacio no gũkorwo nĩcio onawe ũrahũrana nacio. Giants iria we ũhũranĩte nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no cikorwo nĩcio ciana ciaku cirarũa nacio nginya ũmũthĩ ũyũ. Be it poverty, mĩrimũ, marital issues, mathĩna ta mau no makorwo marĩa aciari aku marũaga namo na marĩa we ũrarũa namo no ciana ciaku cirarũa namo. Dalili cia kwenda kũmenya kana wĩna kĩrumi kĩa delay nĩ ici. Na maita maingĩ ngĩrĩkia sermon ciakwa rĩ nĩ njĩraga mũthikĩrĩria iroto iria ũrotaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ tondũ mũndũ human being nĩwe ũkoragwo na ability ya gũkorwo a physical world thĩ ĩno na spiritual realm. Ndĩranyita Ngai mwenyewe ndangĩũka thĩ ĩno atarĩ na mwĩrĩ ona daimono, but mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai na agaciarwo nĩ mũtumia ena ability ya gũkorwo nĩ ara access thĩ ya kĩroho na the physical. Na koguo nĩ kũrĩ maũndũ na iroto tũrotaga ciagĩrĩire gũkuonia atĩ we wĩna delay mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩroto kĩa mũthenya ũmwe gĩatũmire ciana cia Isiraeli citũre Misiri mĩaka 430. Kĩroto kĩa mũthenya ũmwe nĩkĩo Ibrahimu arotire akĩrwo ciana ciaku nĩ igatũũra ũkombo-inĩ. Na kĩroto kĩu nokĩo gĩatũmire Jusufu arathimwo, nokĩo gĩatũmire Solomoni acererwo nĩ Ngai akĩũrio kwenda kĩ, akĩaga kuga ũtonga akiuga ngwenda ũũgĩ wa gwatha andũ aya ũhete. Ngai he ũũgĩ
na kiroto nikio giatumire Farao arote miaka 14 Misiri gukigia ng'aragu. Koguo maundu maria urotaga kana Ngai ageragia gukuonia kiroto-ini kana wina delay na stagnation nimo maya ndirenda gukuhe. No ngienda kumenya undu wa mbere kana thiini wa muturire waku ni kura exist curse of delay kana spirit of delay. Ungikorwo ni urotaga wi cukuru wikirite uniform ya primary na secondary, niguo mundu urotaga githemba kiu Imono. wikirite uniform ya primary na secondary ni kuonania destiny yaku it is hell kuria wathomire. Angikorwo ni urotaga wikaraga tauni nyumba ya mahiga no urotaga wi mucii kanyumba karia watigire kandoro, most of the time urotaga wi gicagi kwanyu no wikaraga tauni ni kuonania mwiri waku ni wokire tauni no spirit yaku ndiri yetikira kuma gicagi. Koguo poverty ya gicagi ni irakondonia mutu. Undu ungi ni kurota ukiambata kirima no ndukinyaga gacumbiri watua gukinya ugacoka thutha. Iyo ni dalili ingi. Ugenda kumenya kana wina delay muturire-ini waku ni andu aria moe gucora muno, ugakorwo wi udiraga na property migunda kana wi broker wa ngari kana ni gucora maundu thiini wa muturire waku. No wambagiri stage ya mbere, stage ya keri, stage ya gatatu, especially andu aria mudiraga na ngari, murendia ngari na andu aria murendia property muthikiririe haha ati wambagiri stage ciothe ukona customer, ukona muguri no kona mwendia, mugathie process ciothe cia transaction no hakinya ha customer kuruta mbeca akarega guka kuruta, agatira kana akaga kuoya thimu na customer arari so willing. Nironaga haha ndendia milioni 10 ndina 3%, ndina 300,000 ninguriha cukuru. Twi hamwe? Ukarota nyamu cigie guteng'erio kana ukarota wi kundu urathambira ukiurira. Iyo ni dalili imwe. Kana kurota ugithambira rui ungikorwo ni ukoragwo na roho wa kuremwo ni kuriha nyumba kana ukiriha cukuru you struggle a lot kana na biashara ciaku you struggle a lot kwambiriria kaundu kanini, you have a curse of delay. Hena roho wa delay uroima thutha muturire waku. Na bamasi ni ngwenda kwira muthikiriria wakwa haha ati thiini wa ibuku ria Genesis chapter 27 verse 40 Esau erirwo ni baba wao Isaac ugutura wi ngombo ya muru wa nyukwa Jakubu, no hindi irio kanogio ni gukorwo wi ngombo ya muru wa nyukwa. Hindi irio kanogio ni icoki riri ni ukeyaura ni ma wi ngombo yake no ungikanoga ni ugatitwa ria kwiyaura murigo ri. So muthikiriria wakwa ndi kana ni unogete ni gustagne, ndi kana ni unogete ni gutura handu hamwe uteguthie na mbere, ndi kana ni unogete we muiritu uyu muhonoku uikaraga kanitha wira waku ni guthondeka hiki na kumagemia. Mundu akaima na kuu kirabu agoka akahonoka na aranyuaga njohi agoka akahonoka na witurite kanitha winaga praise and worship urutaga tairi akahonoka after 1 year ageka uhiki akahikio ni mundu muthaka muno agagutiga ha. Anake magaciarwo makambia gwika maundu makagura ngari magaka nyumba no we ndura succeed. Are you tired of living that kind of life? Na angikorwo ni unogete ni muturire then we are all icokire ti wendi wa Ngai muthikiriria uturi onyaririkaga uture na stagnation muturire waku nduthiaga na mbere ndwakaga gicagi. Kwi andu ba macemokire Nairobi no matiakaga wanyita aikarite Nairobi miaka 30 ndari gwa kuinuka. Ungi ni wira andikitwo handu arorete kuritaya ona ararigwa aritaya thioko ekuritaya anyitwo niki ni depression. It is high time umehara. Baba wa Ibrahimu wetagwo Tera hindi iria aiguire Ngai ni ariria Abraham amwira ati thie uma guku Chaldean uthie bururi wa Canaan. Baba wao ni kumuma mumire thu wanake wothe wa Abraham auhuthirire Haran ndathire agistagnate Haran na hindi iria baba wao akuire niguo Ibrahimu ahotire gwika atia kumaga guthie na mbere na
na thabarĩ ya hara ya kana kwĩ andũ nginya thaa ici maratũthikĩrĩria macitaginĩtĩte hara matũraga handũ hamwe matiumaga nĩ tondũ roho wa tera nĩ ũrarũmĩrĩra kĩhiko gĩaku, nĩ ũrarũmĩrĩra biacara ciaku, nĩ ũrarũmĩrĩra family yaku, nĩ ũrarũmĩrĩra ministry yaku. Come out of that comfort, come out of that position, come out of that place. Uma kũu ũrathĩnĩkĩra, noga uga ũmũthĩ nĩ ndanoga, ndigũkua icoki rĩrĩ rĩngĩ, nĩ nguĩte icoki rĩa kũhingĩrwo nyũmba, rĩa gũtahwo, rĩa kũhinga biacara, ũkahingũra mũkawa, ũkahingũra nduka, ũgĩthĩnaga. Bamasi nĩ ndarĩkia. No heire rũtha heane namba kana ũkorwo na Kajuge kĩũria gĩkĩ tu ona gĩtia kana kĩtone na he kaũndũ gwetire o harĩa kĩambĩrĩria na tũtanaumĩra mĩtambo-inĩ ũhoro wa ũkĩenda gũtua tha kĩrumi na ũno ũngĩkorwo nĩ ngũthiĩ na okorwo ndinanyita ũrĩa ugire ute sacrifice. What do you mean by put a sacrifice? Tondũ kĩrĩa tũmangĩũria ũguo andũ gũkũmena thĩna na kĩrĩa sacrifice umira wega andũ nĩ gakari tũkũgũrĩra mũhunjia kana nĩ kaburoti tũkũrenga kana nĩ mbeca ũkũruta kana nĩ mbeca kana nĩ karũni ngũmuoera. Sacrifice ĩno nĩ ĩrĩkũ? Na Jesũ nĩ akĩiganire mũtharaba-inĩ. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria ngĩcokeria Bamasi kĩũria. Yes. Na nĩ ndĩroigĩte mĩtambo-inĩ ĩno rĩngĩ kwĩ andũ marathũkũma na kũ-result. Yani ndũmĩrĩri ya kwambararia altar nĩgetha kasi cikweherere rĩ nĩ thũkũmĩte mũno na hunjia makagũra makari na maburoti. But I want to tell you nĩ kũrĩ njĩra ithatũ cia kweherera kana nĩ kũrĩ njĩra ithatũ cia kuma thĩna-inĩ Bamasi. There are 3 spiritual things ũngĩhũthĩra nginya mũthikĩrĩria angĩhũthĩra nginya mũthikĩrĩria ũcio mũrwaru ũcio mũthĩni na ũcio kĩhiko gĩake gĩthirĩte. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩtatũ ya kuma thĩna-inĩ na nyũmba yaku ĩ mĩrango igana Irumi cigana ya gĩcagi ĩrĩ rumu ithano rĩ o nyũmba nĩ ĩrĩ bungũro yayo wega. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho kwĩ maũndũ mangĩ matibataraga sacrifice, mangĩ mabataraga prayer and fasting, na maũndũ ma kĩroho marĩa mangĩhingũka nĩ tondũ wa kwĩhinga na kũhoya matingĩhingũrwo nĩ kũruta sacrifice, matingĩthira. Kwĩ maũndũ mangĩ ma kĩroho mabataraga ũrute sacrifice, namo mau matingĩhingũrwo nĩ prayer and fasting. Kwĩ njĩra ĩngĩ ya gatatũ ya worshiping and praise. It is so powerful. Nona worship and praise yani kuinamĩrĩra Ngai, kũmũgoca, kũmwĩra ũrĩa mũtheru. Bamasi ũngĩgokĩrĩrwo nĩ thũ, andũ mangĩkoya matharaita makwarĩrĩre na magwĩke maũndũ mangĩ, ndũkahoe, ndũkaheane sacrifice, wĩhingĩre, ambararia Ngai, mũnenehie, praise and worship. Ndakũra, that is a powerful tool. It scatters the enemy's camp. Nona, yani confusion iria ingĩraga thĩinĩ wa ũthamaki wa ngoma wa worship na wa praise, it is so powerful. So mĩrango ĩtatũ ya access kĩrathimo nĩyo. Manyita, kwĩ andũ maratũthikĩrĩria na nĩ marutĩte sacrifice but nothing is happening. Why? Tondũ kũrĩa ũrutĩte sacrifice rĩ, na nĩ njugaga haha kaingĩ rĩ, rĩngĩ ona mũndũ ndetirwo kũhunjia, nĩ kuona aronire kũhunjia kwĩna mbeca, araingĩra TV-inĩ, arambia kuga nĩonetio, nĩ njarĩirio, nawe wona nĩonetio na nĩ arĩirio rĩ, ũkamũtwarĩra mathĩna make. Na nĩkĩo Ngai aordainĩte specific the tribe of Levites atĩ nĩo marutagĩra kĩ. So angĩkorwo ũragĩthiĩ kwĩ mũndũ ĩire nothing will happen ũkũhorwo kana ũngĩkorwo nĩ kũina arainaga arona wĩini ndũrarehe mbeca, kana arendagia matunda na gũkũ thoko arona nĩ nguga nĩ ndĩrarĩirio. Ngwĩciria Bamasi nĩ akorwo anjũĩria no nĩngwenda he kaũndũ ndĩrakorirwo ngĩthikĩrĩria kamũnũ na mũini wa gũkũ na araragia ũhoro wa rĩrĩa marĩkia meta family kũmenya
the generational curses iria ciĩ thĩinĩ wao nĩ makorirwo makĩhunja wĩtagwo madhabahu na literally o moire nyũngũ makĩũraga. Na ndĩrona kaũndũ kau kena ngucanio thĩinĩ wa comment section. No nyende ũndarĩrie kana ũtarĩrie mwĩroreri witũ. Is it logic gũkorwo atĩ nĩ tũiguaga ũhoro wa kũũraga nyũngũ ũrĩa ũkoragwo na maũndũ maingĩ? Was it the right thing gũkorwo atĩ ta family moire step ĩyo makĩũraga nĩguo break all the curses? No, it is not the right thing. Tondũ as long as tũrarĩria Agĩkũyũ na Embu na Meru arĩa maratũthikĩrĩria, koguo tũrĩ Agĩkũyũ na o mũndũ nĩ arĩ tribe yake na nĩ kũrĩ mĩgiro na maũndũ ta mau. Na nĩkĩo Jesu aciarwo rĩ aruire na thikũ 8 tondũ arĩ kĩ Mũyahudi. Anire mĩaka 12 atwarirwo kũ hekaro-inĩ tondũ arĩ kĩ Mũyahudi. Kũringana na Ũgĩkũyũ rĩ kũringithia nyũngũ it's against our culture. Nĩ ĩrĩ na impact negative in our lives. On the other side of Christianity kana wa kanitha kana wa kiugo gĩkĩ tũhunjagia, the first thing angĩkorwo kwanyu kwĩna kĩndũ gĩtagwo generational curse kana irumi cia ndĩra, the first thing ũtanamba kũhũrĩra mũhunjia akwehererie irumi icio na no rute sacrifice, the first thing wagĩrĩire gwĩka nĩ kũhera. Nĩ wanyita? Nĩgetha mehia marĩa makũrekererie. Na ndũheraga nĩ tondũ wa mehia marĩa wĩkĩte, ũheraga nĩ tondũ wa mehia ma generation iria ciarĩ na hau thutha. Koguo kwambi kũhera nĩ tondũ wa guka wanyu, maũndũ marĩa ekire makĩnyita baba wanyu, nawe ohere mehia maku marĩa wĩkĩte marorete kũnina ciana ciao. So the first thing and the most important thing about generational curse, it is repentance, nothing else. Abohere wetigithũkanie. Unless mirori vitu tone hage twirorera ri twathikire ciuria ndio kuna ucamanie mbere atwarĩtie kaundu katwa kwacokeria ri na tucokie ciuria kwa tukimema twarĩkira hau. Yes, no ndugire tukemema. Nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria wa Bamase na Waketi. Njĩtagwo Evangelist Daniel Kumo na niĩ ndirĩ na kanitha ndĩraka. Mũtikandũmĩre sadaka ya gwaka kanitha. Niĩ ndirĩ mwĩte gũtuĩka pastor. Niĩ ndĩ mwĩte kũhunjia o ũguo tu na nĩ njiganĩire na kũhunjia. Evangelist no ahunjie kanitha-inĩ, no ahunjie revival, no ahunjie na nja, hatirĩ handũ itangĩhunjia. And I'm comfortable with that. Namba yakwa ya thimũ angĩkorwo no wende twaranĩrie, especially Bamase, nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao intercessors arĩa twĩtanaga thaa 9 cio tukũ between thaa 6 na thaa 9 nĩ tondũ hau nĩho mbara ya kĩroho ĩkoragwo ĩcacĩte mũno. Angĩkorwo nĩ enda kũingĩra raini ĩyo ya nĩ ndĩrĩ gwĩtaga njĩtaga andũ ta 100 between thaa 6 nginya thaa 9 cio tukũ tũhoe. We have an intercessory group ohorire 0702 625 572 0702 625 572 na mbeo ĩrandĩkwo hau nĩ Bamase na Kate nĩyo yakwa. Ũhũrĩre no ingĩre WhatsApp, SMS kana ũkĩhũre thimũ twarie na akorwo ũtarĩ na mbeca rĩ flash nĩngũkũhũrĩra. Shalom.